he mundu ukunjirite kuria igegania gutiri na thitima ta njira kana igegania thitima ni ciacoka ngwenda kumenya kana ni kwina thitima ndigakorwo ngiariria horo uguo muru gwitwo kibuita amenyithie kana kuria kundu gugwitwo gatukuyu thitima cikiri guo ndigakorwo no kwiyariria ndireyariria. Alright, asanti sana na nitwanyitana nau na mutambo wa Kameme TV na utoguthie imwe kwa imwe nginya kuri agani akwa no bereo nyabe gumanyithie ati kuria Kamuthe Housing Cooperative Society Limited muthenya wa muthi ni maraheana title deed hare headquarters ciao na ni mara celebrate miaka yao ya 58 years. No ririkane ni maraheana makiria ma title 500 hare Kahawa West area na riu ni munyititwo geni theinie wa igongona riu ria Kamuthe Housing na thaici ni marakurehera broti cia Buffalo Hills Leisure and Golf Village kuria broti ni well serviced mai na thitima na kwina golf course ukuri kundu kwega kundu gwichonjo. Security ni 24/7 ndera gukunengera namba cio cia thimu wigurire kavuroti kuria kundu gugwitwo Buffalo Hills Leisure and Golf na ni kundu kwega kundu na thitima na mai na ni kilomita 7 kuma Thika Super Highway. Quarter acre urenderio ciringi milioni 5 na no urihage oro mdogo ndenda uhure namba cio cia thimu ni 0729 73 2098 0729 73 2098 0729 73 2098 waranĩrie nao na nĩ ũkũheo discount wagũra broti ici kũrĩa wa Kamuthe Housing. Alright. Rĩu tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ngũririkanie atĩ ũngĩingĩra gwa cheza sita ũhũraga *675# *675# maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo ũketio namba cia mũnyaka 6 gatagatĩ kemwe na 6 na urahura *675# riu wetio namba cia cia munyaka ugekira gatagati kemwe nginya 6 ugathombocanĩria we uri ukwenda ha amount no wekire kuma ciringi 20 no muthe ndera we uthaka na ciringi 40 maundu maku maikare makiri chonjo. Draw ikagwo hau hura *675# kira waigirira ageko namba cia kune cikuhana na wega na iria cia cheza sita ukuhurirwo na maita 5,000 koguo agikorwo waigirira ciringi 20 urahurirwo maita 5,000 igoka 100,000 Kenya shillings *675#. Alright, na mundu ugwitwo Chalo karibu sana na umuthi kwina uheani wa title deed kuria gwa Kamuthe Housing Cooperative Society Limited haria Kahawa West office-ini ciao na oho nyambe nguririkanie nĩ mekuheana iria cia project ino ya Buffalo City na nguririkanie gũkũ kwĩna discount tondũ marakũngũĩra 58 years na we ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kuoya namba cio cia thimũ na kwĩna broti tigarĩte nini mwena ũcio Mamlaka Fairways ili tigarite oro nini muno 50 by 100 ni ciringi 950 50 by 100 ni 950 urihage oro mdogo hura namba 0729 73 2098 0729 73 2090 aikona wagurite kore kundu gwitwo Buffalo City uthiogire title deed muthenya wa umuthi. Aya riu we nawe mwendi mwendi king'otore gya kwanjia wira waku ndenda gugutuma thiini wa paybill number niyo 474763 account name onyandikire demo okay amount wikire igana rimwe 474763 account name demo okay amount wikire igana rimwe. Susan
Wahito, congratulations, 50,000 bonus. John Ngige onawe 50,000 bonus. Mundu ugwitwo Annette Wagura 50,000 bonus. Na we ni uraikiriuka bonus gaku na ihenya aria muri kwiyandikithia thiini wa ithaa riria thaa imwe o twetereire 350,000 Kenya shillings. Kwa paybill number ni 474763. Account name Demwakei. Tuthie mwena uria maitu we mwega. Uhoro waku ni mwega. Na wega haraihu muno ndendo kuhiriria maikoro no gwitira ndenda wikara ya pride tia gwitirania. Ya riu ritwa witagwo Elizabeth wa Bui Mwangi. Wa Bui kuma ku Moro. No urite ni brother yakwa. Etagwo Clement Gure. Omwe nake no ni brother yakwa. Etagwo my brother to Francis Kefusho wa Mogi. Francis we mwega Muno. Mwina Gure no mukuru Nenie. Gure oririri Gure ya mucho twari nake kwa mesisa na gukina ngafu 2017 December wa sister riku ogi utari ha. Okay. Na tugioka nake na Nairobi tugetiganira nake hawa Audion aikaraga pipeline ani jikara roiro twatiganira Audion agithie mehango yake agithie na pipeline ani gikinuka riu kuma hende yo tutikota tukiaraniria na kido 2019 niguo atigire ngina kuingira online koguo ni ndamwagiria cia kwaria nake online. Clement no aguciarwo ri 1994 koguo ni mundu urari mundu mugima aciari meho no ni akuru. Okay. Riu mukuru hindi araiguire report ni yakinya hau hwai yari na pressure irakiamba tori mwarakire mo ni kuhota guka. Okay. Ikia tutanagio kana etagwo maitu wanyu hana Jambi kuma kuria Moro haro etagwo atia Kirisoi North. Kirisoi North. Etwajire etagwo hana Jambi maitu hana Jambi kuma kuria Kirisoi North. Ni turagutumira ndumiriri na tugakwira wiyumiririe na ugie na hinya rushini rwa muthi Ngai ena hinya wa gwika maundu maria ithuĩ tutangĩhota gwĩka. Koguo maitu Jambi we kuria Kirisoi North nyina wa Elizabeth wa Bui na Clement Gure na uyu ungi we guku kwa Njanjo wiyumiririe mwana ni akuoneka. Koguo ugie na hinya na twarie kuhona thiini wa ritwa ria Jesu githiguo riu ri mundu gwitwo wa Bui mundu gwitwo Gure ri ni ari na watho wa meciria kana Asha ari sawa na mwiciria niki gwathire na mbere tutiwe tando aumite muci 2011 na guka okite mathiko mari itura na ndaingirire muci uguo na hatire mundu mahitanitie nginya aciari na kuretwa gimara 2011 uguo ithuĩ ni mwana witu ni munini to niwe last born witu kuri nie na Mwangi uguo tutiakoretwo tuhitanitie tondu kari o kana kanini uguo hatire mundu wa muhiteirie na ikonto wa muhiteirie ringi agithura kuga twahoya urekeria turekere na acoke mucie. Baba ni mukuru na 90 years na mami na 75 riu ni aciari akuru na mena maeciria maingi muno tondu na riria turakinyirire ni guka nake ni turokaga nake araremwo ni tondu wa kuigua pressure igira irahaicio rimwe muno makiria uguo acoke mucie nturamubatara tondu na baba ni akoretwo akiuga ndagukua nginya riria kumuona riu ni maithori hari ni to ni ndina aciari acio na ni ndirona ruo ruria maragerera iguru ria Gure. Alright,
koguo na yahota gukorwo nginya pressure no rabata ni tondu wa ngure muno makiria ngure gwatuika ati ni akoragwo online toragia nake online agakwira atia atira aria guku tondu 2016 ri andu twarutaga nake wira na utawara riu twacoka twatiganira riu hau ri ngicokana ruiro tutiari handu twahitanitie kana interruption ya maundu uguo koguo no twarangagia nake online hindi iyo na ndukumuria kire gitumaga arege kuinuka hindi iyo mbere ona inukaga riu thutha ucio niguo kuma 2017 atainukaga to mwanake kina ngobu ko tucacokire kumenya niki kiugo alright turaria uhoro wigie mwanake ugwitwo Clement Ngure uria worire mwaka-ini wa 2017 na mbica yake gwiciria ni gukorwo igioka mundu gwitwo gitowero ni gwiciria ni athondeka maundu kura iguru gitwo gitowero aya na ni akoretwe online na agicoka kidisappear no riu undu uria weho ni atirire mundu gwitwo Chano mundu uyu ni akoretwo agituma aciari makorwo na meciria na makagia pressure especially mukuru thaici ndari handu hega ni wima agikorwo Ngure ni uratuigua Clement Ngure kwanyu ni kuria moro kure soi ndureka wega mukuru riu ndari handu hega please coka na mucii na giugo guo ndenda riu njoke mwena uria no ndenda gukuririkania ati thiini wa Kamuthe Housing Cooperative Society Limited riu thaici kuria Buffalo City muria mwena wa Thika kwina broti cia muigana wa 50 by 100 na iroima ciringi 950 950,000 Kenya shillings kwina mai na thitima ani kundu kwega ndenda we umahurire thimu oro riu narua na ngikorwo we ndwete title ya Buffalo City uthiugire title umuthi haria Kahavest wabici-ini ciao hura 0729 73 20 98 0729 73 20 98 riu we ndirenda gukuririkania king'otore ni hindi kirahakwo maguta riu niguo gikio niguo kihota kunyururuka thimu-ini yaku narua niguo witongere na wikare wi mundu wi chonjo ndenda gugutuma thiini wa paybill number niyo 474763 atheke 474763 namba huthu muno account name Demwa K amount kiraigana rimwe maundu maku maroka kwagirira oro riu 350,000 Kenya shillings andu anana ni hari wa kenda ciringi 800 wa 10 ciringi 500 eno wajigua wega we ndenda we wifange oro 474763 alright haya riu mwari wa ithe witu uyu gwitwo Elizabeth ndenda gugutuma riu hau microphone-ini we waririe mundu gwitwo brother Clement Ngure on behalf of the family umuthaithio mwire atiriri ndakoraga maito wanyu na pressure acokie ngoro ndundui oke na mucii ona gutire kindu kingi murenda oke tondu ni wenda ni we uria wenda thutha haria ni wore alright mbica yake ni we thiini wa screen ya Kameme TV aya enda warie na Ngure ni nie wa boy sister yaku ri munene gukira nituragubatara ihinda riri mami ni murwaru na baba no ni mukuru uria wa mutigire ndakuhoya tu oko ni tukuhitiirie uturekere no coke mucii na ni tugukena mundu wothe wa kuhitiirie ndaria kwa niaba ya family ciana citu ni witu ciana 10 uke ni turagubatara muno na ndugareke mami akue kana baba ugoka mathiko uke tu thaici makwaririe na makurathime ni tondu ciugo cia muciari cina kirathimo uke tu Ngure ni turagubatara muno ona tatwana twakwa tutikui Samu na Brayo matikui uke tu ni turagubatara na oko ni tukuhitiirie twakuhoya turekere muno
na twina njane haha na acio angĩ nĩ maragwetha nao ũke tu nĩ tũragũbatara mũno makĩria nĩ tondũ wa mami na baba na weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Alright, Mr. Ngure harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua coka na mũciĩ ndikwenda ũrage aciari na pressure ĩtiguo mamu wanyu egwĩtwo Hana Njabi ekũrĩa kũrĩa Soi Moro eyũmĩrĩrie oro ũguo na atige wasiwasi mwana wetu kumurehera ĩtiguo kũrĩa Soi nĩ kurĩte mbura nĩ nene. Alright, nĩ mũrahandire mũrahandire kiumagare ina Ngai amũrathime na mwĩke wega rĩu ihinda rĩngĩ kũmwĩta rĩ nĩ njũĩ maitũ Njabi nĩ agoka githĩ tiguo hau nĩ hega mũno mũrathimo mũno onawe taguo Msoni ũkũmacokeria mbica ciao githĩ tiguo Msoni nĩ wĩikarage na gathimũ gaka kamathoni gaitũ mũthĩ gekuo na gechonjo na ge smart mũno kena kagoti karũa ini njetereire ageni acio angĩ marehwo na gũkũ no kwega na maũndũ nĩ makoretwo maingĩhĩte mũno thĩinĩ wa wiki ĩyo tũrarĩ na ngaigua rĩu itũra rĩa Kasarani Resambu rĩu he mũndũ ndonire akiuga atĩ akĩhĩtũka arathiĩ ahingĩte maitho ndarenda kũrora handũ hau kwĩna kĩũndũ kwĩna ndaimono kwenda gũkũmithio na ĩrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na njuge ũhoro wĩgiĩ andũ aya marendana nĩ gũkwendwo rĩu mũkĩendana rĩu harĩa tũkinyĩte rĩu mũndũ ahũthĩre hakiri wendane na mũtwe rĩu ũtige rĩu wambe ngoro wambe ũtigane na ũhũre thakame to amĩtigĩra rĩu wĩra wa kũhũra kĩ wa kũhũra thakame rĩu we akorwo nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa ndũgũ ya wendo ũingĩre na hakiri nĩguo akoragwo ũgĩciria kana ũkĩrora maũndũ ũrĩa kũrathiĩ twĩ hamwe na angĩkorwo ũhũthĩre mũtwe na no ũhũthĩre ona moko ona magũrũ kana ciĩga ngoro tigane nayo oro ũguo na wendo ũngĩhana ta ũrathira tiga kũ force in fact we rĩu hena andũ aingĩ mũno mangĩkwenda ta ũcio tutiga ũtinda ũkĩthingĩrĩria handũ hamwe na ũngĩkona ningĩ nĩ hagĩa na thireti atĩ kwĩrwo we nĩ ũgũkuonia kanyoni wa ng'ethe kana we nĩ ũgũkũraga we umagara na ihenya mũno ona ũkabi nĩ watigire mĩtwe ona mĩnoru kwoguo we weherere na ihenya mũno run for your life rĩu ndũgetĩkĩre kũigua gatumia karĩa keramũribia atĩ don't run we ũra mũno ũngĩkona handũ andũ aya tondũ kaingĩ andũ aya makoragwo magĩthingĩrĩria thĩinĩ wa ndũgũ cia wendo na kaingĩ makoragwo mena kĩndũ gĩtagwo childhood traumas he kaũndũ makoragwo mena kawathe ka meciria ũngĩkona mũndũ nĩ atuĩkire over possessive mũthoni atĩ mũikarangĩte uko wapi ni wapi uko nasikia kuna eko ningĩ ũkira kirĩte ni akina nani hao mlikuwa na wao ũcio nĩ mũndũ mũgũrũku na mũndũ mũgũrũku agĩrĩirwo nĩ gũikara wiki tikanake mũndũ mũthũku mũtwe ndĩroigua ũguo nĩ tondũ nĩ ndĩrenda rĩu tũkĩrũgia mwaka ũgakorwo wĩho tũkĩrũgia mwaka tũkĩnina mwaka ndũgakorwo ũragĩirwo maũndũ-inĩ maya ma wendo kwoguo ndoiga rĩu ũkĩingĩra from now henceforth ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndũgũ ya kĩwendo ũingĩre na mũtwe na meciria tiga kũingĩra na ngoro tiga kũneana ngoro nĩ ya kũhũra thakame twĩ hamwe nĩguo ũhoro ũcio niĩ ndanina katiguo mũndũ gwĩtwo gĩtoero rĩu maitũ wĩ mwega cũcũ wĩ mwega ũhoro waku alright aya twĩna cũcũ wĩ hana rĩo na mĩaka mĩingĩ yake na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ihinda rĩtarĩ kũraihu na nĩ ndona mũndũ rĩndia wa Maathai anjĩra nĩ kĩũra rũga thikũ ici ndũgeterere oro ũguo na nĩ kĩũra rũga ti kwega mũndũ gwĩtwo Bosha kana Dave Kona nĩ ndona message yaku good morning my brother tuko mitamboni blessed day, weekend asante sana na ũgeithirie mũndũ gwĩtwo Sagana Electronics rĩu kwoguo toiga kumanagia na rĩu nginya rĩrĩa tũgũtangathĩra rĩu agĩkorwo nĩ ũkũingĩra ndegũ-inĩ ya kĩwendo weingĩra na meciria tia kũingĩra na tia kũingĩra na ngoro tia kũrutithia wĩra ngoro wĩra ũtarĩ wayo wa kũhũra thakame
na ndenda tu ũgũkũririkania nĩguo tũkĩaria na maitũ kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 474763 account name andĩka Ndemwa amount wĩkĩre 100 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo 474763 ũcokere naho ningĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra star 675 hash hũra star 675 hash maũndũ maku magũikara me chonjo mũno. Haya, ũgwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 6 nginya gatagatĩ ka 1 nginya 6 kumanagia na hau wewe eterere harĩa ha amount no wĩkĩre ciringi gatagatĩ ka 20 nginya 1000 wekĩra ũguo maũndũ maku megũikara me sawa. Draw ĩrekĩrwo hau kĩrĩa waigĩrĩra ciahanana na cheza sita ĩrahũrwo maita na 5,000 akorwo nĩ ciringi 40 ũgakorwo wĩna 200 hau. Alright. Now Kamuthi Housing Cooperative Society Limited mena brought kũrĩa Buffalo Hills ici kana Buffalo City 50 by 100 nĩ thogora wa ciringi 950. Ici nĩ bei ya gũtemega na nĩ kũndũ kwega kwĩna maĩ na thitima, nĩ fully serviced. Ndawarania nao na angĩkorwo ndũrĩ wagetha title cia Buffalo City ũgĩre ũmũthĩ harĩa Kahawa West ndĩra ũhũre namba 0101 nĩyo ĩtagwo 0101 67 42 29 0101 67 42 29 nĩyo 0101 67 42 29. Aya, bas. Rĩu-rĩ, we mwarĩ wa ithe witũ we mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Ti mũũru. Ũyũ mwĩ nake nũ? Nĩ mami. Ena mĩaka ta igana? Kĩndũ 87. Egwĩtwo ũũ? Feliciana Muthoni. Feliciana. Muthoni. Kuma kũ? Kuma Maragwa. Maragwa. He, na nĩ mũgeririe. No ũrĩte? Nĩ mũirĩtu wake worire. Mũirĩtu egwĩtwo atĩa? Jeni wa Ngũi. Jeni wa Ngũi. Rĩu-rĩ, baba wanyu eho? Aca. Feliciana Muthoni, we mwega? Ũhoro waku? Ũhoro waku? Ndaraigua. Ndaraigua. No anĩrĩirwo nĩ igua. No nyanĩrĩire. Ũhoro waku? Memero ndĩa kĩorire. Memero nĩ yorire? Gĩikare oro hau. Memero yake yorire rĩ? Yorire kuma Temango. No nĩ. Nĩ mwanake wake. Ndandama agĩtwo nginya gũkũ. Muthoni no atĩ nĩ gũtemengwo watemengirwo. Watemirwo kũ? Nginya mũtwe atemetwo banga 7. Ngingo Nginya 2. Ũgĩtemengwo. Nĩ ndona nĩ gũteme. Ũũ nĩ gũthiĩ athiaga. Koguo aragia wega ta mũndũ wa kawaida. Akomire thibitarĩ mĩeri 3 Maragwa. Mĩeri 3. Na rĩu mwanake ũyũ kũmũtemenga eho? Kũu mũciĩ. Na rĩu-rĩ, nĩ gũthũka kĩongo kana nĩkĩ? Tũtimenyaga, no nĩ anyuaga bangi. Na rĩu nĩ harĩ ikinya rĩoirwo tondũ that's a criminal. Nĩ anyitĩtwo, no ohirwo mĩaka 4 tu. Mĩaka 4 tu. Mwe kũringana na woni waku tondũ aigua waiga 4 tu rĩ, we wonaga atĩa? Ndĩronire tata nohwo mũno kũringana na ũrĩa ekire. No rĩu twaikana nake nyonaga meciria ta matarĩ biũ. Na rĩu we rĩu thutha ũcio oigaga atĩ ũhoro wĩgiĩ gũtemenga. Auga tiwe. Tiwe watemenga. Ona igoti-inĩ oigaga tiwe. Nĩ mwamũtwarire thibitarĩ? Mathare? Gũtingĩahotekire. Nĩ ũndũ wa wagi wa mbia. Na rĩu njũrie kĩũria rĩ, thirikari onayo ndĩngĩ akĩnyitire mũndũ ũyũ ambe mũtware because that is a mental case. Na rĩu rĩ aibehaviaga atĩa rĩrĩa rĩngĩ ekũu? Rĩu ndarutaga wĩra, aikaraga ũguo, no irio aheagwo nĩ mami. O mami ũyũ? Mami ũyũ? Okay.
na mutietigagira ndakamugaruruke riu ningi Riu tutietigagira tuga Ngai ni ekumugitira nä riski au he handå hangä rä u rä nä ahårirwo nä andå a itå ra nä ahå rä two må no hä ndä ä yo rä u rä må ndå gwä two Jeni wa Ngåi rä orire mamu wanyu atemengetwo kana atatemengetwo koguo ona ndoä kana mamu wanyu athire nä arä na twana kana arä nä na mwana å mwe athire nake no he må irä tu atigä te irä å yå first born å cio athiä te nake nä kairä tu kana nä kahä nä må irä tu etagwo Jacinta Muthoni Jacinta Muthoni alright na athire mwaka å rä kå athire 1997 koguo rä u ona Jacinta Muthoni nä må ndå må gima rä u ona ena ciana igä rä Jacinta tondå hemana kamå ä kå rä a makoragwo nä tå rwa twä haha hete rä må ndå arehe Dominiki tå tå nä tå rwa na hena tå rwa twä haha må ndå gwä two Dominiki o mbere nä ngeithi nyingä må no na må horo wega niä ndirä na å ru no Ngai niä nä marua ma gä kå yå mandä kä two na agakä rä kia å rä a mambagä rä rio wa mbere nä ngeithi nyingä te mahuti ma gä thaka na ta må thenga wa iria-inä na akiuga ekå rä a kå ndå gå gwä two mwena wa nä Uganda na agakä andä ka namba ya thimå kwarä rä hä ndä ä no kwarä rä hä ndä ä no 2011 nä ma mweri wa 11 2011 ma nä mo marua marä a makä andä kä two nä Jacinta na Jacinta Jeni wa Ngåi Jeni wa Ngåi rä u nä we your sister Jacinta nake nena ciana igä rä hä ndä ä yo rä u rä nä njå ä ndeto ä no nä kå makinyä ra na poleni sana maitå rä u rä maitå nä arä gathimå na rä u rä tondå niä hangä å ka må tumia ta å yå rä nä nyendaga gå tiganie ndamå gå rä ra kä ndå gä gwä two må twarä age ta mwandä kä re namba yake hau å guo ninä njä kä re nä guo athiä akarä å kwandä ka yakuo nä guo tå mwä kä re må ndå gwä two Felicina nona njigua ndirenda gukugurira mutu nona njigua mutu ukaria ngima nä wega nä å kå ra amen thank you na nä å kå hona na nä å gå tå ra mä aka mä ingä na kairä tå gaku nä gegå ka gaka getagwo Jeni wa Ngåi rä u nä ona njigua haya rä u ndä renda wä ikarä te oro hau rä warä rie Jeni wa Ngåi å mwä re wä gå kå kwa Njanjo å mwä re oke näguo arä ria hau aria Jeni wa Ngåi we mwega nduragia nä kä kä giragia gå ke tondå ndä na mä aka mä ingä itarä ndakuona na nä niä mami wanyu Feliciana Muthoni Njuguna na mwä nä watemangirwo na nä ndatemangä two na må rå wa nyåkwo Kamande no nä ndakä honire ndiakuire åguo. All right, thank you nä wega au nä wahota kwaria wega rä u å ndå å rä a tågwä ka må ndå gwä two sister ya Wangåi wä hau na no we yå mä tie rä u rä ndå kä re Wangåi oke Wangåi kå rä a å ngä korwo rä nä ndä ragwä ta ona å ngä korwo hihi kå rä å ndå wa kå rakaririe
na ndwatwirire ndirakuria uke na nigetha tuteithanagie guteithia mami. All right. Mundu gwitwo Wangui agikoni uratuigua kuria wathire nitahikire kuria gundu gwitwo kiria Uganda. Nitaguo tondu mwana ucio andikire augite nake ritwa ni ria na ku Barusumana. All right, na njui uhoro ni ugukinya na njui ni magucoka. Riu we we Jeni Wanjiru. Jeni Wanjiru njuguna. Aya, riu uthio gurire mukuru mutu na kanyama. Ni uriaga nyama. Ni uriaga nyama. Ona na we na magego maigana. Ancha. Nebna matigarite meri. Aya, mau ni mekumihararia. Riu heyo. Riu ni ndekira hau. Aya, no ngari ni ukuma nao. Na tumarwa tucoke natuo. Riu hindi wenge ngagwita ri ngagwitira mwana. Iweka. Thank you so very much ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui. Ngai amurathime no ngari nyumera na andu acio. Ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui ecio egwitwo Feliciana Muthoni na okite gwetha mwana wake na ni hau ni gwenda harorwage mwana kiucio ni kwenda aririo na kungihoteka ekwo counseling ni tondu hau ti hega. Atwarwo thibitari na ikare akiroraroragwo tondu ti wega. We na we nyamu ciranyuiro na guku gicagiti nyamu njega tikaniro no guo. All right, ndenda we gutuma thiini wa cheza sita kiria waigirira kirahuro maita na ngiri ithano ndenda uhure *675# *675#. Coke rumire makinya namba cia kucia munyaka ithathatu uciikire gatagati kemwe na ithathatu. Ucoke hari ha amount no wikire kindu gatagati kemwe na gatagati ga 20 ginya ciringi ngiri imwe. Maundu maku maikare makiri chonjo. Ni ndona andu macaya muno ni tondu wa ndeto iyo gutemenga mutumia ta ucio ginya na ni nyukwa riu gwiciria mihadarati ti kindu kiega. Na aria mendagiria ciana citu nyamu ici ona marotoma. All right. Gutume thiini wa Kamuthi Housing Cooperative Society Limited na mena brought cieko ule kundu gwetwo Buffalo City na ni kundu kwega ni kilomita 7 kuma Thika Super Highway. Kindu kiria we gwika we ukuhura na beno ya thimu ni tondu brought ni 950,000 Kenya shillings. No horirikana yo kundu wagira type ya title ya Buffalo City uthiogire umuthi hare wabici ya Kahawa West. Hura namba 0101 67 42 29 0101 67 42 29. So thitiro wega na no tukukirikiriria oro wega na riu ndirenda riu goka kuheana ingoto ri mundu aikare na mbeca ciake. Susan Wahito mbeca ciaku 50,000 Kenya shillings bonus. Mundu ugwitwo John Mwangi, congratulations 50,000 thiini wa thimu yaku hena mbeca. No ndenda gugutuma thiini wa paybill number ni 474763 account name Demo K 474763 account name Demo K. Uririkane andu anana TV. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome,
tunawaambia wako play safe. The perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kuwaumiza, they won't follow them here. Sisi tuna furaha kwanza kabisa, watatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia, tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana watatu. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, go sister. Oh, oh. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ingi igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitana na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. 1, 2, 3, 4, march on! Very warm welcome for a game like no other. El Clásico. Noise is deafening. The excitement is tangible. Stay connected and march on to the best live sport and entertainment only on DSTV. And the winner of the 32nd edition, representing also the EMC, Weldon Langat. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives.
ndakeigua nĩ atĩa wega na ndaheanire riboti na thimũ yake ndĩthiaga mathiĩte mũcemanio wa nyũmba Ngara kwa tata kwa sister yake na mũcemanio wa nyũmba ũgĩtuĩka nĩ wagĩthia na andũ makĩkĩinũka mũndũ kũrĩa inukaga no after ta ndukũ ithatũ nĩguo mambĩrĩirie gũtũhũrĩra thimũ magĩtwĩra baba ndaramenyeka kũrĩa arĩ na thimũ yake nĩ horu nginya ũmũthĩ ũyũ nginya ũmũthĩ mamu wanyu arĩ ho mami witũ nĩ akuire 2017 aya rĩu rĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie andũ ao matiũ nginya nake kũrĩa athire matũraga nĩ mamũcaragia tene nĩ mamwethaga no nĩ hakinyire handũ magĩtigana nake rĩu rĩ ndĩrenda gũkũnengera kanya we warĩrie baba wanyu ũmwĩre we nĩwe nduta wake na nĩ mũramũbatara baba o harĩa ũrĩ nĩ niĩ nduta waku mori nduta mũirĩtu ũrĩa warĩ waku mũkũrũ nĩ tũkũmicaga mũno na nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũrigagwo kũrĩa wathiĩ ciana ciakwa nĩ cinjũragia mũno kũrĩa wathire tondũ nĩ manjũragia kana nĩ ndĩ baba ngamera tondũ cũcũ wao nĩ makĩũĩ nĩ gũgĩkua akuire o harĩa ũrĩ nĩ tũkwendete no ũcoke mũciĩ ciana ciakwa nĩ iragũbatara mũno na mwana ũyũ wa brother yakwa nĩ aragũbatara mũno ũcoke mũciĩ baba witũ o harĩa ũrĩ o kũrĩa ũrĩ o ũrĩa ũhana nĩ tũkwendete na nĩ tũgwetereire ũcoke mũciĩ ona brother ĩngĩ yakwa ĩtagwo Ng'ang'a na kairĩtu karĩa gaitũ karĩ kanini ketagwo Wambui nĩ karĩkirie form 4 na thaa ici ke university mwaka wa mbere ũguo nĩ tũiguaga tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno ndĩ mwana wa ũrĩa waku mũkũrũ nĩ njiguaga ndĩna thĩna mũingĩ mũno mwĩre acoke mũciĩ ũcoke mũciĩ baba witũ nĩ tũkwendete thank you hũthĩre mwanake ũyũ wanyu no wamũtuire rĩtwa rĩu in fact ũrĩa nĩwe baba wanyu mbica ya mũithikiri tiwe baba wanyu mũtigekĩre mbica ĩyo ti ya baba wanyu nĩ mũkũnete mbica yake nĩ twaneana ndamũnengera gĩtoero wĩikie mbica ĩyo ĩngĩ rĩu rĩ we mũndũ gwĩtwo in fact haya kamũiria mũndũ gwĩtwo Chala okĩte nĩguo atũnengere akũnengerekeria Kai Chala athire kũ okay na rĩu ngwendaga amũrĩke andũ arĩa tondũ rĩu ino no ni ĩmũrĩkĩte ona nduta ndana kĩmenyeka nĩ atĩa no kamũiria Charo agĩethetwo wendera gũtũma thĩinĩ wa kĩoro gĩaku kĩa mbia thĩinĩ wa paybill number nĩyo 474763 account name o nyandĩkire demo wa K amount igana rĩmwe aya makiuma nyambĩrie kũhũrĩra andũ thimũ oro rĩu mamũkĩra ing'otore ciao 474763 account name demo wa K amount igana rĩmwe na ngona kũndũ kũingĩ gũtirĩ na thitima gũkũ Nembu Kĩriko gũtirĩ na thitima nĩkũ kũngĩ ningĩ cianũrwo Nyari skuta mĩena ĩmwe gũtirĩ na thitima nĩ cianũrwo nĩ Kenya Power haya rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo in fact njĩra rĩu rĩ ndenda warĩrie your father ũmwĩre we nĩwe kĩmwana gĩake na mwĩ gũkũ gĩtoero mũrĩko ũrĩa in fact etagwo Mr in fact ũguo nĩguo njĩtagwo nĩguo wĩtaga mĩtambo-inĩ TikTok rĩu sawa koguo in fact wĩ hau aya ndĩrenda warĩrie your father baba wanyu nĩwe ũrĩa mũndũ gwĩtwo ndũ ũrĩa nĩwe baba witũ tarĩria mũthee ũcio haya we baba o harĩa ũrĩ by the way in fact Bina mbere arĩria nake o harĩa ũrĩ by the way ona tũtiragwetha tũgwĩtie kĩndũ
Asa to nginya ukorwo na kindu by the way tondu riu ni twakigimarie mundu ni ahotaga kuremia Mwiri acoka na muciĩ. Ucoke na muciĩ. Uke by the way ni twanenehire riu wone ciana ciaku tondu ni wagituciarire. Ureri waku ndugakiurire uguo no tukwendete na no twakwendete ona riu no tukwendete no ungiuka ni hega ungioneka hari uri bururi wothe haria waruma. Uke tuonane na ni turagwetha muno twina bata nawe muno by the way wiho ni sawa na kuria guothe uri ona agikorwo ni mundu wa kuhingiriirie tukuhoya Ngai akurehe tondu we niwe turabatara. Alright, thank you. Ithe wa ciana ici agikorwo ni uratuigua John Kuria Mukundi onyende we yumirie niguo uhota gucamania na family yaku andu aku ni manenehire na meguku. Agikorwo hena mundu wina any information concerning Mr. John Kuria Mukundi no anyandikire kwitukira Facebook man Nyari original fan page na nitukwaniria nake. Euri ciana cia Mukundi mwambe mumagare tiri ona nduru tukumurihia ndio tukuruta free of charge na koguo mugie na thayo. Ndeteguo niguo Ngai amurathime hindi wengi ni ngumwitara ke twambe tukinyie hau niguo turuhundumire aciangi mugeithanie mwacoka ni tumwendete na Ngai amurathime ni undu wa gututeithia. Asante sana. Haya na nie mani Nyari wire andu mani follow by the way TikTok to ni hindi ndirakiingirire DMC na ndire wira mundu angiona wira no anjitire ndi muthomu ne ndahitukite no na kodi agithomire. Okay. Ndeto yaku ni tukorora thiini wa kiria wa channel yaku witagwo in fact I'm the reason why. Haya. Thank you. Thank you murathimo muno. Amen. Sawa mahinda mega. Haya. Mundu wa Ngai ni kwiyaria njamba yo ni yaria agiko ni kwenda kumirumira thiini wa TikTok wethi wike manage maria maingi biu ni kugia na wateja. Alright, ni kwega na ni tuthiete oro wega na ndirenda haya mundu ugwitwo Mr. Kioni John Kioni kuma kuria na rumora njira Njanjo. Haya ugiora njira TV haina picture kuria Mary from Nakuru ndinakimenya ni atia kwina thina kana kwina thina asa ndero we no ga TV anywe na thina. Haya riu mundu gitwero ndehere andu acio niguo tuthie na mbere no thiini wa cheza sita urahura star 675 hash sawa gitwero ndehere andu acio gitondu ithanire gwika ati thiini wa cheza sita ni wa star 675 hash star 675 hash urumirire makinya namba cia kucia munyaka ithathatu ciikire gatagati ka imwe nginya ithathatu na haria kiria kuigirira na uigire gatagati ka 20 nginya 1000 cingihana ciothe urahurira kira waigirira na 5000 ugigirira ciringi 40 uraheo ciringi 200 star 675 hash star 675 hash cheza sita. Alright, leo dread nawe gutuma thiini wa kuria Kamuthe housing uthiogere title deed ya kuria Buffalo City brought you radio na 950,000 Kenya shillings hurathi mweno 0101 67 42 29 0101 67 42 29 gitowero niki kana wikarire thi hari wona we riu gutwike ni we riu ndire turahura Njanjo akorwo ndukumarehe. Aya riu ndrenda we nawe wibange andu a kingotore mbeca money. Mundu ugwitwo Agnes Wambui Munyaka. Agnes Wambui Munyaka we kindu kiria gwika uhingurire ni urahurirwo thimu nduroya ni mundu ugwitwo Dominic Mwena uri ungi. Agnes we woe thimu niguo mubangane horo wigie mbeca ciaku ucio niwe wahingura kiondo kia mbeca gia 350,000 Kenya shillings mena mundu ugwitwo Alois Mukuha ucio
Dina. Alois mukuha nayo ona be woe thimu niguo mwirane mbeca icio ciingi cia iguru ugwikirirwo mbeca ci ugwikirirwo mwena uriku tondu 150,000 Kenya shillings ni nyingi ruthimu-ini yaku wena mbeca itaingirite ndira gutuma thiini wa paybill number 474763 ndira woe thimu yaku ugerie munyaka tondu ni hari wa muico uguthi na 400 na ungi wa muico piu 500 haya ndenda woe thimu yaku thiini wa 474763 account name demo wa K amount igana rimwe. All right. Dinamenya ino ni yana kumunene. Aya sawa tuthiete oro wega. Na thiini wa studios ya Kameme TV niguo turiki uhoro uyu ni hari muiritu onake muiritu rugano rwake ni mukuririkana ni kurorite gitiguo. Na riu ena family ena shosho wao ne danyita kahiri kao niko korite na kahito gikona muiritu nake ri tugicoka kumenya ri sister ya kahika uri ne muiritu waciaritwo ena kawathe kanini we na ni afataraga gutwarwo thiini wa thukuru agota guthomithio maundu maigana ona no riu thaici guku gwa Kameme kayo ka muingi o ni murutwo witu nao menake ni shosho wao riu ri kairitu gaka ri ni kairitu tukoretwo tugithomithia thiini wa thukuru ya andu aria makoragwo na mawathe ma muthemba uyu na gagithie kuo gatio igwitwara kioro no thaici shosho we mwega ni mwega kairitu gaka riu gagithie ni kahota gwitwara kioro ni aretwara kioro ndiroria hindi yo mbere ndahota guthie ni kwimire miagira ngamuhurira nguo no riu thutha wa kumutwara thukuru iyo ya ciana icio ciena mawathe macio riu ugaruruku uria wonete uhana atia ni aretwara bata ni arethambia na mbere na woka itari kuo ni gukwira cucu amenda kunua maciwa na kodi mugunda haya hetu wira tungi arutaga ku ni ahota amenyete ni atumaga tumigathi twa ngingo twa moko hindi njirite ukora magituma nyimigeka ino yakwa rathi. All right. Muiritu uyu ndirenda tumucokia thukuru tondu riu ingoto riria twarehire it's a very expensive school no turenda ambe athome mwaka mugima niguo akorwo riu ahota kwikira maundu mothe na ni njue mundu uyu no atuike uteithio tondu andu aya makoragwo me abled differently riu mundu to ena kiheo gia gutuma migathe iyo na migeka ogwa hana ndenda riu we wikire kingotore giaku haha tumurihire thukuru thiini wa 0710 67 76 76 0710 67 76 76 na ni urona riu at least riu na ni hote ne riu na no ena utheri riu ni agirite turenda riu mwaka uyu agithie akirikia mwaka uyu ni ukorwo amenyete maundu maigana ona undu angihota nginya kwikira tu maundu muiritu uyu we ni Ngai wakuheire ciana aikuhe ciana itari na wathe aya ti application maikitie au na njira ya gucokeria Ngai ngatho no twethaga nyina no support muiritu uyu tuhote kumuthomithia tondu ni akoretwo ena improvement nene muno na no twethaga nyina na ni njui nyina no tugwicoka tukimuone riu no murigo ya twatigeirwo tondu nake cucu na wao ndagaikaire wega 0710 67 76 76 nada wikire kingotore giaku kiria Ngai aguteithia 0710 67 76 76 all right riu arikiririe na turikiririe at least mwaka uyu na ni mundu mwega na mwarimu wake ni arega guka haha na akiuga riu ni ahotete gwika atia gukorwo agika maundu meri matatu nginya gwitumira indo riu ni arahota gwithamba na gwitwara kioro riu no some small tuning gukorwo agikwo na ni gwika wega no Ngari riu njokeria mundu mwari wa ithe itu na hau uguo riu andu ajurie karo tukua na ngari ni ngumukua atire thina ti nduthi mutirakuo na nduthi umwe sawa tukimute bai yes good no riu ni agirite alright cucu cokai mwena uria na Ngai ni kumurathima riu ri no Ngari ni ukundehera andu acio angi haya gitoero
eheria gĩtĩ kĩu nĩ ũkũgeithia andũ Ini marĩrie ndũkemirire nĩ ndaragia na mĩhũ Mwite auntie mambo. ita mam twende basi. Alright. Angĩcoka angĩthiĩ handũ akorwo nĩ handũ hageni andũ acio nĩ ageni nĩ ambaga kwamba kũhingara rĩu acoka rĩu atuĩka comfortable agacoka rĩu akahota kwaria nĩ njũĩ nĩ tũkũhota gũthomithia ta acio angĩ tũhotete gũthomithia. Thank you so very much. Aya nderwo rĩu mĩtambo nĩ yacoka yakũra na Ikuru TV mũthuri ti George Kagima ndũkĩmenyithie nawe ũrĩa kwanyu gũgĩikaire. Alright. Gĩtwaro ndehera andũ ciangĩ nĩguo tũrĩkie ũhoro ũyũ bas. Kamsono we yũmĩtie mbura ndĩraigua yurĩte karĩ thĩ gakongoya na niĩ nguga atĩrĩrĩ na handũ ũngĩkorwo wĩ na handũ ũngĩhanda mĩtĩ we handa mĩtĩ igana ũna ndũkamenywo na mũtwe handa irigũ handa mbembe handa mboco kĩrĩa ũngĩhota kũhanda nĩ tondũ mbembe rĩ mũtũrĩ umaga kĩ umaga mbembe-inĩ nacio waru ici wonaga kamũcoma kĩrĩa rĩ ciumaga namba nĩ njũĩ ndũraririkana no nyende